kuruta mũrĩithi ũrĩ tha tondũ twĩrĩte tũrutage tũkenete. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Arĩa marehokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 confirm kiugo gĩaku ũrĩa kĩarĩtie ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10. Ũrathimĩre mũndũ kũringana na ũndũ ũrĩa areka. Arĩa mararuta magongona ma sadaka ũrĩa warĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩaku itheru rĩa Akorinitho. Lathima wĩra wa moko ma andũ aku wĩgocithie naguo. Arĩa mangĩkorwo makĩruta magongona matiganĩte nĩwe mararutĩra Ngai. Wĩgocithie no confirm kiugo gĩaku igũrũ rĩa maruta ma mĩthemba yothe. Confirm kiugo gĩaku igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩa 10. Confirm kiugo gĩaku igũrũ rĩa sadaka. Confirm kiugo gĩaku igũrũ rĩa sacrifice ya mũthemba wothe. Ona igongona rĩa ngatho rĩrĩa rĩgũkenagia. Confirm kiugo gĩaku. Tweiga harĩ we tondũ we nĩwe Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Rehe indo cianyu. Ni no le otogo la guion de ucio.
Ino utongoragio ni ucio Turare mwathĩki. Kei tukire na iguru. Tukire na iguru. Twire Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra wake. Tucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ndungata yake. Ona tumurathimithie mbere-inĩ ya Ngai nigetha hinya ũrĩa watũmĩka Ngai amũcokerie hinya maita merĩ ahote gũtũtwara na mbere. Twaigua nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ, koguo gũtirĩ kũnoga. Tumũra kanua gaku cokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũcio mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho makĩria ma mũno Baba nĩ tondũ wa wĩra waku Ngai ũrĩa warĩkia kũruta igũrũ rĩa ndungata yaku Mwathani. Kĩrĩa wamũnengera Baba no agĩkinyia kũrĩ ndungata ciaku. Onakĩo kĩrĩa wamwĩhokera Ngai no akĩigĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona kĩrĩa etereire Mwathani no ũkũmũnengera nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũhingagia ciĩranĩro Mwathani na ndũrĩ hĩndĩ ũcithunaga Ngai. Wĩkaga maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire nĩwe kĩgongona kĩa ma. Twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ. Ũmũĩ na marĩtwa na nĩ ũmwendete kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũkenyihia mũno tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũmũcokeria hinya maita merĩ Baba, hinya ũrĩa wamuma Mwathani. Nĩ tũĩ ũtungata ti wĩra ũkoragwo wĩ mũhũthũ Mwathani, no harĩwe Ngai nĩ ũhũthagia tondũ nĩ ũtũmaga araika aku Mwathani marũgame nake na njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ Mwathani. Maũndũ-inĩ mothe Baba nĩ twagũcokeria ngatho ona kũmwarĩria Ngai nĩgetha Baba witũ ndakae kumagara arĩ wiki Mwathani. Tũgatĩĩa ũndũ ũcio Ngai twĩ kĩgongona-inĩ na tũgagũcokeria ngatho. Ũraiga nĩwe mũtũkuagĩra mĩrigo mĩritũ na ũgatũrũĩra mbara Mwathani. Wona ũru mbere nĩ ũtũhithaga na nĩkĩo ũhingũraga matũ maitũ Mwathani, na ũkahingũra matũ ma ndungata yaku agakũigua Mwathani na agagwathĩkĩra Baba naguo uge waku Ngai ũgakinyanĩra mũrĩithi mwega. Gĩtĩkĩre kũigua mathaithana maitũ na mahoya maitũ Mwathani marĩa tũnyitanĩire o mũndũ na rita rĩake Ngai. Tũrĩ athuri, atumia, anake na airĩtu, ona ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Tũkĩambararia ndungata yaku mbere-inĩ yaku, ũmwĩke maũndũ mega na ma ũtugi na nĩ ũmũĩ. Ona nĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa Ngai ciothe, ona nĩ ihinda rĩu rĩothe ũtũranĩtie na ithuĩ Mwathani. Jehova Ngai ndũrĩ waga gũtũcerera atĩ tondũ kanitha Mwathani nĩ ũrĩkĩtie kũndirĩnjĩstwo. Ũtũrĩte ũcerete kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki wa thayũ. Twagũcokeria ngatho na nĩ kũrũa mbara ĩyo na gũtorania Mwathani. Jehova Ngai ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ twagũtĩa na twakwambararia. Thengio nĩ ũrĩa watũma tuohoke mũndũ na rita rĩake. Thengio nĩ gwĩtĩkĩra kuohora kanitha waka wa Ngware Mwathani. Thengio nĩ kuohora athuri arĩa maratwĩrorera na arĩa tũrĩ nao na atumia na anake na airĩtu Mwathani. Na ithuothe Ngai tũkanyitanĩra hamwe tũkoiga kũrotwĩka ũguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Ithuothe tuge amen, amen, amen. Kei tũrathimithie ndungata ya Ngai. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩngĩ. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩngĩ. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rekei tũmwendithĩrie mĩaka mĩingĩ na mĩaka ya kĩrathimo. Twakwendithĩria mĩaka mĩingĩ na mĩaka ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Hallelujah.
kei tuikare thi na ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa mahinda maya, ona ngagoca Ngai nĩ tondũ wa wega wake. Nĩ atũiguĩrĩire tha, tũngĩrwo tũrũgame tũrute ũira, twĩna ũira wa tha iria Ngai atũiguĩrĩire. Ũngĩtara harĩa umĩte na harĩa ũrorete, ona harĩa ũtigĩtie, wone harĩa ũtigĩtie nĩho hanini, no ũmenye tha ũrĩa ihana na ũrĩa itariĩ. Koguo tũtitigithĩria gũcokeria Ngai ngatho na kũmwambararia. Ngai amũrathime mũno makĩria, ona kwĩrutanĩria kwanyu kuma na mbura nene ũguo rũcinĩ, mwerutanĩria na mwarĩkia gũkinya nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai ndakanareke mũrwo nĩ maũndũ marĩa mũbatarĩte nĩmo. Kũrĩ ũndũ ũkenagia ngoro yakwa na ndawĩciria, ngaigua ngarigwo nĩ atĩa gũthiaga, tondũ tarĩu na mbura ĩngiura ya mĩcumarĩ, gũtirĩ mũndũ ũtĩraga wĩra. Andũ nĩ mathiaga wĩra, ndakabutwo wĩra, no kangĩthuthua kanini, ona kanitha tũtigũka. No arĩa matokaga kanitha rĩ, ti agũkũ nĩ mokaga kanitha. Ũndũ ũrĩa ũngegetie mĩaka ĩrĩa njikarĩte kĩgongona-inĩ, niĩ ndirĩ ndareherwo request, prayer request atĩ pastor ndĩrenda atĩrĩrĩ ũhoere, nĩ ndĩrabutirwo wĩra nĩ gũcererwo nĩ wĩra. Niĩ ndirĩ ndaigua, no kanitha nĩ tũcerage, rekei tũcenjie na tũgarũrĩre nĩ tondũ wa Ngai. Wĩ hau na wĩ mũgeni witũ, ndũrĩ woka gũkũ rĩngĩ, oya guoko gwaku na igũrũ, mũgeni ũrĩa tũcereire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haleluya, hũrĩrai Jesũ rũhĩ, kinyũkia makinya mana mbere, ũke ũgeithie kanitha. Mũgeni ũngĩ guoko igũrũ, haleluya. Ageni nĩ moe moko mao na igũrũ, haleluya. Hũrai rũhĩ rũngĩ, mũkinyũkie ikinya rĩa mbere, mũke mũgeithie kanitha. Haleluya, karibuni sana, makaribishei wageni, mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Kamau Boniface na nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Siku ya leo nimehimizika kukuja katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nikasikia ushawishi katika moyo wangu kwamba nahitaji kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika nimebarikiwa katika moyo wangu. Amen. Na najua Mungu atazidi kunibariki. Majaliwa nitaendelea kushiriki na nyinyi kwa mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ngojea. Kwa majina yangu naitwa Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Susan na nimetoka Kawagware. Nilikuwa tu nasikia nataka tu kwenda church, ndio nimekuwa nikiomba Mungu ni kama asikii. So nikasema leo nitaenda kanisani, lakini naonaga online na kuaga mshirika wa online. Amen. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. God is good. All the time. And all the time. God is good. I go by the name Lynette Kinya. Mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. Mwenye aliniongoza hapa ni mama yangu, ameishi kukuja hapa every single day. Mimi ananiacha kwa nyumba. Nilikuwa naogopa sana juu sikuwa napenda kanisa vile, but through TV naona venye tu service yote iko, kasema acha tu leo nikuje, na nimebarikiwa juu venye nimeingia pale, nikitoka sio nitarudi nikiwa hivyo. Barikiweni. Amen. Mama yangu ndũkĩrũgame. Mama yangu
ndari kuo hajakuja. Ngai amurathime. Njenga ukahoere ageni na andu akawa ngware mukaribishe mundu akawa ngware. Bwana asifiwe. Amen. Ndetwa Renard Njenga. Yesu Kristo ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Ngai tuhoere ageni. Baba mwega na mutugi, we muigua tha, utoire o tore uturaga muoyo. Nitwagutia mathaini maya na ndagika-ini ino mwathani. Thengio ni tondu wa gututuga na utugi wa magegania. Utureheire ageni thiini wa kigongona giki. Ni umoi o mundu na ngoro yake. Ni umoi na meririria na meciria maria meciritie magioka kigongona-ini. Twaguthaitha na twakuhoya umaririkane no marathime. Monekanire mikire-ini yao ya maundu mwathani, ona matua maria meguthie na mbere gutua kuma ihinda-ini riri. Acio marare na guoya guka kigongona-ini, guoya ni urikie guthira thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Acio metigagira na matari maigua kiugo giaku mwathani, Ngai reke mathie na mbere na kuigua kiugo giaku gikimarathima no kimaruta no rutani uria wendete mwathani. Ugaruruku ugie miturire-ini yao, ugaruruku ugie micii-ini yao, ugaruruku ugie ona matura-ini maria makoragwo. Ni thengio ni tondu wao. Thie na mbere na kumeka maundu mega ma utugi waku. Thie na mbere na kumariria ona kumomiriria muno makiria. Twahoya Ngai ungithiaga na mbere na gutuheaga ni meririirie kiugo kiria kiumaga kigongona-ini giki. Ni turigutiaga tugagukumia na tugagucokeria ngatho. Aya twamakunika na twamahitha na thakame ya Yesu Kristo makiumagara mwathani uthie hamwe nao umagitirite no mamenyereire mwathani. Na kiu mekwiririirie kuigua na kumenya ni twetikia ni maigua mwathani. Thie na mbere na kuruta wira mwega iguru ria miturire yao ona iguru ria kigongona giki. Thiini wa ritwa riaku Ngai, the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amurathime amwike maundu mega na mautugi. Benedita rugama ageni makuone. Ageni rorai Benedita ni ucio ni mukumuona twarikia. Ngai amwike maundu mega na mautugi. Riu nguona ta twakinya handu hangi tondu kuri ona tumaundu tuingaingi twi mbere itu. Ngaigua ni wega tukire turathimane na ndigakorwo he mundu ndahingiriria kana he undu ndahingiriria. Mundu ndinona request ya kuhoya rwimbo kana wuira, koguo ndigwiciria ni hari mundu ndahingiriria kana ni hari mundu ndahingiriria. He mundu uhingiriirie ni muiganiire ni tondu wa Ngai. Kei tukirugame. Salia murata mutumia wa manonire mugeni na ndamenyaga ni muraika wa mwathani. Ngai akimwira yukugia mwana munaziri wa Jehova. Ngai akimwira yukugia mwana munaziri wa Jehova. Ngai akenagia mundu uria kwenda gukenia na karathima mundu uria amuriire. Manoa yarathimirwo ni Ngai aterĩrĩire. Manoa yarathimirwo ni Ngai aterĩrĩire. Nongenire ni mwathani korwo ndera na ndĩraire Ngai. Gutura gwakwa na gukua gwakwa nĩgũmithio Ngai. Ni gutura gwakwa na gukua gwakwa nĩgũmithio Ngai. Mumenyagĩrĩre waro tũma ũthiũ wake ũkwarĩre
na gukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Caria mũrata ũngĩ onokorwo gũthiĩ o harĩa thutha ũkĩroraga ũrĩa ũtarĩ kuo. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na karathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Anoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩrĩire. Anoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩrĩire. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Caria mũrata ũngĩ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na karathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Anoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩrĩire. Anoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩrĩire. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rekei tũrathime arata aitũ a mũrata a Theophilus a YouTube othe. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na karathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Anoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩrĩire. Anoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩrĩire. Arata aitũ Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Rekei tuoe moko maitũ na igũrũ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na karathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Anoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩrĩire. Anoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩrĩire. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen, amen. Ni Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na karathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Anoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩrĩire. Anoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩrĩire. Pastor Lucy Njoki. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Ndamwendithĩria wiki njega ya kĩrathimo. Mũgate, nyama, iria na Jehova nĩ aprovidaga maĩ. Amwehererie ũritũ wothe na ndirũ ciothe. Amũrĩhĩre mathirĩ tondũ nĩ Ngai. Amũhe gĩkeno toguo twaigua wiki ya kĩrathimo tũgĩtungatanagĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Tũkĩnyua cai Ngai atũme wagĩrĩre mĩĩrĩ itũ. Ũrĩa ũrwarĩte nĩ amũkĩre kũhona kũhĩtũkĩra gĩathĩ kĩa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru
twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ekei twambe tũtige kuma ndungata cia mwaki ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Yesu ndagacioya ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ
Ndikama rugendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani kĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndikama rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani kĩrĩgĩrĩire muoyo.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.